Nĩ itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti mũthĩ wa ira, kũrĩa kamĩtĩ nĩ ĩrendekithirie kuongererwo kwa bajeti kũhetũkĩra bajeti nini ya ciringi birioni 186, ikinya rĩrĩa rĩkwambatĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 nginyagia ciringi tiririoni 3.95. No mendekithia maya makoneka kwambĩrĩria kũrehe ũregani kuma kũrĩ ataramu a kĩgĩna arĩa marona ikinya rĩrĩ ta ũndũ ũtaragĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ, kuona na bajeti ĩrĩa yathomirwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ ĩrĩ no ritũ gũkinyanĩrio. Bajeti no ĩkĩongererwo kũngĩgĩa na maũndũ ma hinahi, no rĩu andũ makarigwo mbeca ici irongererwo cikuma kũ, nĩ mũrigo ũngĩ tũkũigĩrĩrwo. Ũrongerera bajeti na nĩ ũraremwo nĩ kũngania igoti, nĩ ũrauga ngombo ndũkũhota. Kũringana na mũtaramu wa kĩgĩna ST Wainaina, gũkinyanĩria bajeti ĩno ĩrĩa ĩratemera ciringi tiririoni 4 gũgũkorwo arĩ kĩbarũa kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũrĩa rũtahotete gũkinyanĩria matanya maruo kwa ihinda. No rĩu ona mangĩkĩũngania birioni 10 na haha bajeti ĩrongererwo na birioni 200, no ona rĩu nĩ ta itata rĩa maĩ Indian Ocean. Rĩu koguo KRA ĩna thĩna mũnene mũno na nĩ tũrakĩona ũrĩa matuĩkĩte aggressive. Birioni 200 cikuma kũ? Igoti-inĩ kana nĩ gũkomba makwenderea gũkomba? Makomba no irima rĩa mathirĩ marenderea kwenja. Mongerera magoti, biacara imwe ciahota kũhinga. Charles Mũkũnũ kuma kambuni ya ũtari wa mathabu ya PKF agatarĩria atĩ gũtindĩka Kenya makĩria kũrĩha magoti ona kana kũmongerera marĩhi harĩ motungata ma thirikari nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria Kenya gũthundũra njĩra cia wara cia kũrĩra KRA na mũthia magoti mage gũkinyanĩra. Nĩ ũrenda ũkorwo na kaũndũ mũingĩ ũgwĩtĩkĩra nĩgetha menderee consume those services in a normal way. Noguo thirikari ĩngĩhota kũraise mbeca. No yekĩra bei ĩkorwo igũrũ mũno, andũ nĩ kũresist. Ũguo rĩ yahota gũtuĩka counterproductive. Mamwe mamendekithia harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ makagwetwo gũkorwo matarĩ na bata mũnene kwa ihinda rĩrĩ. State House yongereirwo 2.4 billion. Office ya Deputy President yongereirwo milioni 700 kana 0.7 billion. Rĩu ũkarigwo office ici na iti producer no gũspend kana hii nĩ ũratũkĩiguaga hospitality rĩu andũ makĩũragia kaĩ kũu mandathi makũu makĩruagwo manene atĩa. Tũrĩ handũ haritũ mũno. Wakomba nĩ thĩna, wongerera magoti nĩ thĩna, na raia gũkũ njarĩ no ĩrahũra inegene. Thirikari ĩkorotwo kũnyita itemi harĩ kũhatĩrĩria arĩhi a magoti na kũmaimithia ngombo cia kũnyitĩrĩra mawĩra mao makĩria kũhetũkĩra mũtugo wayo wa gũkomba kuma kũrĩ mabengi ma gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo gũcũngĩrĩria onjoria kũimwo ngombo nĩ mabengi marĩa marenderera o kũrutithania wĩra na thirikari. Mbeca icio ciothe tũrogotete rĩ tũcihũthĩrĩte atĩa? Nĩkĩ tũngĩtiga tondũ ta rĩu ũmũthĩ onawe gwakure no korwo rĩngĩ rĩu nĩ wamerire mũgate mũrĩrĩaga Sunday. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Retũra Koni Mbataro wa Mwangi.